Ni muthenya ungi mwega thiini wa tabarira ya kirathi gya Karo Kinyigo Mwaura na riu tukite nigetha ngoro ngikuhe update ya rugano twiriga gwika twi hamwe mwaka wa 2022 na rwari rwa kiaha tondu twikarite thi na mutumia witagwo Esther Kibe na agitutariria uhoro wa gikuo kia muthuri wake atwiraga ati muthuri wake ari umwe wa andu aria a taxi angikona uririkane mwena wa Kawangware marathwo Esther ari o nyumba ndamenyaga ati gikuo kia muthuri wake keri just meters away kuma kwao mucii twinake muthenya wa umuthi tondu Ngai ni amuhumbite riri na akamwika maundu mega o nginyagia agatuika gitugi kia bata hari atumia angi a ndigwa guku mwena wa Githurai kuria amarehete hamwe na agakorwo akimonia njira nigetha matigathirire meciria-ini matigathirire wagi-ini na matigakorwo na maundu marakorwo makimathumbura na njira imwe kana iri ingi akageria kunyita itemi nigetha miturire yao ikorwo ikigacira. Tutananyita ugeni Esther Kibe reke nyambe njokerie ngatho kambuni ya Faraja Settlers aria maumagaritie kirathi gya Karo Kinyigo Mwaura ririkana ngoretwo ngikwira ati guku ni kundu kwa mwanya muno niko waiguite ukiheo miaka iri urihira mugunda waku a whole 24 months kune mwena wa Girigiri kwina migunda iredio na thogora wa 280,000 Kenya shillings na migunda no ta na mbia icio wendu kamake weni wetu rafashirira na mieri ino 24 kiria gwika no kuigirira deposit ya 36,000 36,000 kumania na hau every month uririhaga 3,500 and in a period of 2 years ukorwo na mugunda waku na makiria mogwo title deed tugakunengereria na title deed transfer fee ikoragwo iri mwena witu guku kwa Faraja Settlers kogwo ri hawithiti hega wewe shurania uigwere muhuko wako ikaire uketwaraniria tugutware free site visit iri ikoragwo iri cia tuhu namba cia thimu ni 0705 52 52 52 rekere tuingire thiini wa ndereti ya umuthi tukorwo tukinyita ugeni Esther horo waku wega muno Karo karibu tena sana thiini wa kirathi I'm so happy to see you no ria Ngai ohana igajo Ngai miaka koretwo hana atia miaka ni miega na kuri Ngai wa ihinda ringi niguo kuringana na uria ndahanaga hindi iyo na riu thaa ici niguo no mundu rucio rwa mundu ndakoragwo ruwi niguo tondu ndumenya maundu maria Ngai akoragwo agubangire hau thutha niguo hamaritore makwa njitagwo Esther Kibe widowhood is not by choice ni mutumia wa ndigwa miaka 15 riu na riu he Ngai njugaga ni njira Ngai ni agika undu ri ni akorwo na gitumi tondu ekaga u niguo ngoro hana u ndarie niguo undu wa Karo twamenyanire na tukite interview nawe ngioka ria mbere ngioka ria keri ngiona sponsor mutumia mwega muno akuma US wanjigeire wira wa matumbi ningoririkana hara Githurai 45 haria mainland na ngihingura wira wa matumbi na tugioka nginya matumbi-ini macio na mugioka na wira ugithie wega muno na ngiruta kiriniki ndathiaga hindi yo ngiambia guthie rukuma hindi yo ni honete ndahonire fiu ngwiciria stress na ni tumaga mundu arware maniguo ma of course ni stress tondu kuma hindi yo ni ndahonire fiu ndatho murimu ukiaga na ngihona fiu njugaga ni Ngai na ndathire na mbere na wira wakwa wa matumbi na hindi yo ndari na wira wakwa wa matumbi ri mwana wakwa ari class 8 na no ndaiguaga mwana e class 8 na ndiamenyaga mwana agathoma naki hindi yo na mwana ni akinyira handu agika class 8 ongiendagia matumbi makwa na matumbi no mareka wega hindi yo no ndirasivira mwana na mwana wakwa akihetuka ni ahetuka ngimenya gutiri mundu ingikomba mbeca na ni marona ndirathukuma koguo mbeca icio cia matumbi ciothe ire ndasivite na stock yothe ngibendia ngicioya ciothe ngithie ngingiria mwana cukuru nice ngiuga oguo Ngai arokite ri no mwana wakwa ndeguthomera day school na ni ahetuka na ni ngienda atuike kiria weriragiria gugatuika na ngingiria mwana cukuru form 1 na ngicokerera hustle ciakwa cia kawaida cia guthii ibarua iria ndona ngithio uguo niguo ndakirire ngiciria atumia ya ndigwa ri Niki undu gikoragwo na thiine tondu na hau gabere nironaga mundu ni oka gwakwa ni ahoya uteithio no nyende mwana wakwa thi cukuru ngathie cukuru ngari na headmaster akanjoera mwana no ndiamenya ni kiheo kiari thiine wakwa no nyanjie gikundi ya atumia ndigwa come encourage
na tumenye ora tungiteithania twi hamwe na hamwe na gwitikira Kenyambe ngurugamio ro hau. Thank you so much. Nigetha tuke riu hari uria riu wonire ungimanyitirira ri ni undu wa mundu gwitirira ria mbere Esther. Please ndukanoge gutucokia thutha hari rugano ruria rwatumite tuke haha. Na ndi mutumia wa ndigwa miaka 15 na muthuru wakwa ni materefara moragitwo Kawangware taxi me mugwanja na Kawangware amoragirwo me wira-ini na akoretwo anjigira wira to muthi akinjira nyina wa cirwendagia makara njigire wira wa makara haria kamwene haria ndaguriti ugithina wa ithaka harendagia makara na riari muthenya wa mbere wa kuhingura wira na agitiga njira we endagia rucio ndoka ni ukanjira kana he customer mokire na muthenya ucio ndahingura wira customer ni mokire muno na ngiendia no itekumenya muthiru wakwa athie rucio ndagacoka ekuragwo tuku na kuma hau ni ndakianjire na kesi gotini gufuatirira no finally athuri acio matiarihirwo kesi iyo ni yoreire ithuothe atumia mugwanja na maoragitwo kijiji kimwe tugitigwo uguo na ciana citu gutire mundu acokire guturora kuma hindi iyo twatura igoti-ini miaka yothe kinya 2013 niguo ciro cio wateanirio wakiri witu akiuga ndari rindi gufuatira ciro cio etio submission akiuga ndari riu muthuru wakwa akiurira uguo no njugaga Ngai ni mwega to ni anjigite muoyo ndacokire ngithama mwena wa Kawangware niguo hote kuhona ngoro niguo kinya hote guthii na mbere na muturire tondu twana ni tunini watigirwo mwana nginya uronga mwana ura mukuru ena thari ararugo kwanjia ati acio ni kesi igoti-ini niguo na acio ni inuru no muratwara no ngindonire hote guthamira mwena wa Githurai na ndathamira mwena wa Githurai maisha bado no mathire na mbere na kurituha tondu ndiramenyerete muthuri ndiramenyerete kuheo kila kindu ni akora ndakiri wira ni anjigagira wira ngikaraga uguo nyumba no maisha ni mathie ni macenjia aya no wacenjia ningi Kawangware kurora ikaraga no woka Githurai no wanjia muturire ungi na niho riu ndanjirie tukimenya na Karo Karo ngikwira no uke uthikiririe rugano rwakwa tondu una mutumia ndikwa kwira uri ni enda gushare na mundu guguthikiriria no thie na mbere na muturire niguo mokire mugithikiriria ngiuka mukioya rugano rwakwa mugithikiriria tugithii uguo ngiona rugano-ini rwaku ngiona sponsor mutumia mwega muno andu awendi mwega mekuo Karo na akinjigira wira wa matumbi ahe mbeca akinjura ngiiga wira uriku akinjira no njigage kindu hau nja tondu hindi mwiri ni wangiaga gwicirwo na stress ni ciri murimu riu niguo ndonire wira uria ngiiga mwega no guriheaga kindu ni wa matumbi ngianjia guthiaga ngige kugira matumbi ngathie Murang'a kugira matumbi na wira ukiambia na mugiuka na mugika show na thengio muno Karo ni kunyitagirira atumia ndigwa kindu kinene tungikunengera no mahoya tu o mahoya tu no mutumia ndigwa angikunengera thank you wira wa matumbi ukianjia na ugithie wega na hindi iyo ngiendia matumbi mwana wakwa ari class 8 na mwana ucio ari mugi na tugithie uguo ngiendagia ngicivagira mwana wakwa noho mwana wakwa hetukire cukuru ahituka kuringana na cukuru iria etirwo ri ngiona ni mbeca nyingi na koguo mbeca icio ci nyingi ri no hote kuoya saving ino ndoete na stock yothe ya matumbi nyingire mwana wakwa cukuru noguo ndamuingiria ngiuga Ngai we ni ugoka riu mwana ni ahetukire Karo na nikio na thakarite o ni Ngai mwana ahetuka ngimuingiria cukuru na mbeca icio ciothe ngitiga nyingira thukuru aingira cukuru riu ngicoka hacuri-ini ciakwa cia kawaida o iria ndamenyerete itaigeirwo matumbi cia thina kinya twakira tukagia kuru no ngamenya mwana thukuru ngari na police o mwaka ucio ri niguo no uthia mwana akadimitwo cukuru ukahura mwana mbica niguo ndaingirire Facebook ngikiria muthuri wari murata wa baba wao itekumenya atiri no munene handu thirikari-ini ya kaunti ya Nairobi na niyo kesi yakwa akinjuria waingirie mwana na ki no ucio ngimwira ucio ngi ni arikire na basari na kung'ang'ana muno akeingatagwo ona uyu ri ndiretikia Ngai ni eguthoma na ni araingirire hindi ni tamwanu hindi maingira ngimwira ni wira wakwa ndirakihingire wira ndiramuingiria akinjuria ndiramuingiria na ki niguo anjirire thii City Hall ngigithie na ngimukora
akĩnjĩra nĩ njũĩ indo iria ũrendekana rĩ wĩ nacio ngĩmwĩra ĩ tondũ nĩ indo ta irĩkũ Karo kĩndũ ta death certificate ya kuonania nĩ mũthuri nĩ akuire nĩguo indo ta mwana ũrĩa hetũkĩte na situation ĩrĩa ĩraikara nĩguo na rĩu fomu ĩyo heagwo ihũrie rĩ no nginya magabuatĩrĩra makona nĩma makĩihũria magĩbuatĩrĩra Karo ũguo ndaihũririe mwana wakwa ayoirwo na makĩrĩha nginya iria ndarĩhĩte atĩ kume form 1 taicia form 4 atĩ mwana wakwa ndarĩingatwo makĩrĩha ciothe gĩthomo gĩake makĩrĩha ciothe marehaga no wende gũtransfer mwana tondũ no wende gũtransfer mwana matingĩenda gũtinda makĩgiana na cukuru koguo o term after term makorwo makĩrĩhĩra mwana ngĩthiĩ ũguo niĩ ndahonire ndiarĩ kumbe ndwarĩ mũrimũ warĩ stress warĩ stress no rĩu ndakirire ndaigua kĩũndũ kuma tene tondũ ndatagwo mũndũ nyokaga gwakwa akanjĩra mwana wakwa nĩaingatirwo ngathiĩ kwĩ head teacher ngamwĩra angĩkorwo mwarimũ wakwa nĩ marathoma njoera mwana ũyũ na niĩ njũke gũ community-inĩ njethe uniform tuone kana kũrĩ andũ mangĩtũteithia rĩu ndarĩ na kaũndũ kau rĩu nĩguo ndonire nĩ wega nyanjie gĩkundi gĩa atumia a ndigwa andũ magereire kesi ta ici ciakwa andũ tũrĩnyitanaga tũkomanĩrĩrio ũũ tondũ niĩ ndakorwo rĩngĩ ngetwo kwa windows ngathiĩ nĩguo rĩu ndacokanĩrĩirie atumia gĩkundi kĩa andũ 50 magĩũka ona nĩguo rĩu nyone atumia ciothe ndathire thukuru ngĩra mwarimũ nĩ tũtangathe ũkanjĩta mũcemanio-inĩ ngĩthiĩ ngĩmeta ngĩmarĩria ngĩmera na mũtigathure arĩ niĩ ndikwenda gũtuĩka nĩ niĩ mũtongoria thurana inyuĩ enyewe nĩguo ndakorire mathura ndĩ charity koguo charity ti niĩ ndethurire ndathurirwo nĩ mũingĩ na hau nĩ mũthuragĩrwo treasurer na secretary magĩthurana tũkĩanjia karũgendo twanjia karũgendo tũtwaranĩte nao twĩna mĩaka 2 tũthiĩte wa gatatũ na twanjia karũgendo kau nĩ tũkorwo na challenges nĩ tũrehagĩrwo makesi Karo nĩ ũkoraga mũthuri nĩ akuo ũmũthĩ mũtumia nĩ etirio burial permit nĩ atunywo nĩa in-laws nĩ moka thĩ hĩndĩ ya macakaya rĩu we ũthondeke wĩragwo nĩ gũteithio ũrateithio wehorera ũrĩrage ũhĩrĩ na ithuĩ tũgũcugurĩkagĩre noguo ũracugurĩkĩra rĩ nĩguo indo ciaku ikoragwo igĩthiĩ hĩndĩ ĩyo tondũ rĩrĩa bario wĩtĩkĩrire gũthiĩ gũcainĩrwo mocarĩ wĩtĩkĩrire gũthiĩ kũigithĩrio mwĩrĩ wĩtĩkĩrire gũcugurĩkĩrwo kila kĩndũ rĩ ũkĩragwo nĩ committee na hena in-law hau rĩ ũguo nĩguo ũkoragwo indo ciaku ithire ũtekũmenya rĩu ngĩanjia gwĩka campaign kinya itũra angĩkorwo nĩ ũramenya mũtumia ng'ania nĩ akuĩrwo ona we ndũrĩ widow ndagũthaitha mũteithie kĩndũ ta gĩbandĩ kĩa mũthuri document ciothe cia bata ũkaheria rĩu atumia arĩa twanyitanire nao rĩ rĩu ngĩmera rĩu tũrĩkaga atĩa tũrĩthiaga ũguo mũndũ nĩ akuĩrĩirwo ũkamũteithia akorwo nĩ aratunywo indo ciake twaragia na FIDA Kenya FIDA Kenya maheaga wakiri kahe atumia matekũndĩhia onakĩ na kesi ĩgabuatĩrĩrwo na rĩu niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire Rwesambu Sambu constituency na window huu nditokuga atĩ nĩ Rwesambu tu woka kũndũ guothe nĩ ngwamũkagĩra kana nĩ Gĩthũrai 44 kana 45 tondũ mũtumia wothe wa ndigwa kana wamũkora Mũrang'a kana wamũkora kũrĩ nĩ wa ndigwa na mũtumia wa ndigwa ndĩkoragwo ĩrĩtwo atĩ rĩu nĩ wa gũkũ tondũ kĩũndũ kĩu gĩtũnyitaga na nĩ ũndũ ũkoraga mũndũ o wothe rĩu ngĩma-encourage na rĩngĩ he mũndũ ũroka akuĩrĩirwo mũthuri wake nĩ kũragwo ta wakwa aroka akĩrĩraga ndarĩ ona ũndũ ta ũcio ngamuonithia ngamwĩra wakwa gwathire ũũ no oho nĩ tũmetagĩra kinya makansara makamarĩria rĩngĩ twana tũirĩtu tũtigĩtwo tani ũguo ndatigĩtwo wa mĩaka 27 nĩ tuoka mũthuri ararĩ wa nduthi aroragirwo nduthi ĩrathiĩ nake ndanona nduthi nĩ ĩrathire na mũthuri arakua na mararigwo nĩ wamũraga na ena ciana nini tarĩu latest ndĩna ũratigĩirwo tũhatha twa mĩeri 2 na ciana ingĩ 2 icio nĩ ciana 4 mũtumia arĩ housewife mũthuri nĩ gũkorwo ararwarire icio nĩ kesi ingĩ ũngĩ agoka niĩ Esther mũthuri wakwa marathakaga na ũrĩa ũngĩ aroya kĩmũtĩ aramũgũtha gĩcira no gũthaka arakua kesi ta icio rĩu tũkĩanjia ni community kũ rescue andũ arĩa mena mĩrimũ ya cancer ndirikana he mũthuri Karo ndareheirwo anungaga imaga igunyũ atũragwo mũciĩ arĩ mũciĩ arendwo 800 athiĩ Mpisha agekwo radiotherapy 850 ndarĩ
no rĩu andũ aya nĩmonaga story ekaga nĩmandehera ndirĩ na ũhoti tondũ ndirĩ wĩra ũcio nĩmandehera mũndũ ũcio ũgwĩka atĩa Karo rĩu nĩ wĩke atĩa ta njĩra rĩu niĩ nĩ gwetha mũndũ wĩ media-inĩ ndikũgweta mũndũ niĩ tondũ ndihetwo rũtha rwa kũgweta mũndũ mũndũ akorwo nĩ mũndũ wĩkaga wega rĩ etagwo Evangelist Marcel Ngari niĩ ngĩmwĩra mũheci tondũ kwĩ hĩndĩ andeithĩtie gwetha ciana cia My Sister ciorĩtwo 95 tũgĩthiĩ nake tũgĩkora ndaimaga ũrĩrĩ onokire citini ahetwo handũ kanyũmba ka mabati handũ rĩu aikaraga neti-inĩ ũrĩrĩ ndangĩhumbũria nĩngi tondũ nginya we Karo ndũngĩrigania nake nĩ aranunga na nĩ mũbuthu ningĩmwĩra niĩ ndeithĩria ũyũ tu ma mũheci miwa Marcel Ngari ndangararirie immediately after one day tũgĩtoka meme twetoka meme rĩ ndĩgĩbange mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tũmenye atĩrĩrĩ ngari ya kũmũkua rĩ kuma Kameme rĩ ĩkuma kũ rĩu Pati nĩ arĩ na mũratawe wamũkua na nĩ wamũtwara thibitarĩ ũcio nĩwe wakire tũkĩaria nake akĩmũkua tũgĩthiĩ Kameme twathiĩ Kameme andũ makaiga matirĩ mona mũrimũ ta ũcio tondũ mũndũ ũyũ aranunga na mũndũrũme ndangĩkĩra nguo no aikarire na cuka tũgĩthiĩ agĩkwo interview agĩthiĩ kũu kwa Kameme makĩingĩra na Mheshimiwa Marcel Ngari na within 2 hours 815 ciaingĩrĩte iria twendaga ndakwĩra ũguo cikĩtio kuma hau twathire tũthiĩte Mpisha akĩanjia gwĩka treatment ya gũcinwo toka ũguo acinwo rĩu ndarũgama nake biũ tondũ kinya mũthuri ũyũ rĩ mwana wake ũrĩa mũkũrũ first born e class 4 ũrĩa mũnini e PP2 njĩke atĩa na matirĩ kinya irio nĩ niĩ marakora koguo Mheshimiwa Ngari ngamũkora ngamwĩra niĩ ndĩrenda kĩ ũndeithĩrie mũndũ ũyũ na irio nake tondũ nĩ aranire situation ĩrĩa akandũmĩra mũtu ngatwara kũu mũthuri ũcio ngĩtwarana nake ũguo arathiĩ ũguo aracinwo akĩũka ũguo agĩkoma Kenyatta agĩikara akĩagĩra aracokire kũhurũka no na akĩhurũkaga Karo nĩ wamũteithĩtie mũno na araingĩraga online TikTok we mũrwaru akanjĩra Esther ingĩra gũkũ show-inĩ ya mũndũ fulani hoera mbeca cia ndawa hoera mbeca mũtumia ũyũ aige tũindo twa thitima tũrĩa ndendagie mone gĩa kũrĩa rĩu mũtumia ũcio aratigirwo moko-inĩ makwa othe wakorwo ũngĩ nĩ mũtumia nĩ arwarire cancer ndangiuma harĩa rĩ ũgwĩka atĩa ndawa niĩ ona no ũkore ngĩtĩrie mũndũ ndawa rĩngĩ njemanie na mũndũ tunyone ũrĩa hana ndĩmwĩre tuhe ndawa cia mũtumia fulani ona ndũkahe mbeca mũgũrĩre tũgũrĩre tu ndawa tondũ ũgakora mwana niĩ ingĩatirwo cukuru mamu wao nĩ wandigwa egwĩka atĩa ndarĩ kĩndũ ona gĩa kũrĩa nĩ nguo na mwana ũyũ nĩ mũingate na mwana ũyũ anyitaga mbi koguo mwana ũyũ ũgwĩka atĩa rĩu nĩ ũkwamwoya ũgathiĩ ũkaingĩra kũrĩa ũyũ angĩteithĩka mwana ũyũ athome tũkorwo na challenges ta icio ũkoraga rĩngĩ nĩ twacemania twĩ gĩkundi gũtirĩ kĩndũ tũgwĩka andũ nĩ ahũtu ta 10 mwĩke atĩ nĩ mũrute mũndũ 50-50 aya matarĩ gĩa kũrĩa mũthenya ũcio rĩ mambe mone gĩa kũrĩa rĩu twambe tũrũgamie mũcemanio na kĩrĩa tũgũthiĩte kwarĩrĩria tũtirĩ ũkoraga mũndũ rĩu nĩ mamenyire kinya gwakwa mũndũ nĩ akũrokera rũcinĩ nĩ ndarĩire Esther ngwĩka atĩa ũkambia kũmũcarĩria ũteithio niĩ thiaga nginya door to door he mũtu he mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ ona gĩbarũa rũciũ ndagakũhoya rĩu niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũngĩ na mũtumia wa ndigwa handũ rĩ mũhe wĩra arute wamũhe wĩra aruta ona kĩndũ ndagakũhoya tondũ nona rĩrĩa wĩna thĩna wĩna ciana nyingĩ andũ nĩ matiganagĩria mũndũ no wote gũkua ũkerwo atĩ nĩ tũrĩ ũkaga gũkũrora matiũkaga Karo tondũ niĩ kuma hĩndĩ mũthuri agĩkuire rĩ niĩ andũ arĩa nyonete nĩ inyuĩ na CEO wakwa ũcio nĩwe nyonaga rĩu nĩkĩo njĩraga atumia mwĩnyite mwĩ gĩkundi ndũngĩteithio wĩ wika na mwĩnyita mwĩ gĩkundi nĩ ũgwĩka atĩa nĩ mũgũteithio tondũ tarĩu akorwo wathiĩ Rwesambu twĩna gĩkundi wathiĩ Kayore twĩna gĩkundi harĩa hothe wĩ mũtumia ndigatiga kwĩikaria wĩingĩranie na andũ atumia mekua ndigwa athuri a ndigwa Karo mekuo na matiyumĩragia ona ti kaingĩ metĩkĩra ona kwaria koguo kaingĩ ũkoraga mwana wa mũthuri wa ndigwa rĩ mamu wao nĩ akuire ndathomaga tondũ mũthuri ũyũ nĩ arathũra gũthiĩ harĩa basarĩ-inĩ gũtindĩkana na atumia akĩoya basarĩ mũthuri ũyũ nĩ arathũra gũka kĩama-inĩ harĩa atumia agakoneka mũndũ useless koguo ciana ciao ingĩkora itirathoma mũndũ rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire nĩ thoni ndarahota kwĩyumĩria aheane ũhoro ũcio ndarahota wakora rĩngĩ mũndũ tarĩu nĩ harĩ mbeca ici ciĩtagwo cia inua jamii
ino jamii karo ri ti atumia ndigwa mateithagio no ciana cia ndigwa ni heagwo mbeca icio ni thirikari na atumia ingi matikoragwo moya atiriri mbeca ici ri ithuĩ tũĩ ni cia kũrũ tu ciarwo ni cia kũrũ tũĩ ni cia kũrũ na ciana iria ofa no ciana ici as long as mũciari ũmwe ni athie ni akua wina death certificate wina birth certificate rĩrĩa cia kũrũ cirandĩkithio batie gũthie hau na indo icio ciothe na gĩbandĩ gĩaku we nĩwe caregiver wa ciana icio ni ihotaga o mweri kwamũkĩra 2,000 wow na atumia ingi matikoragwo moyo ũguo na andũ aingĩ moĩ death certificate woya nĩ iratathi waheo tu wĩige ũguo no karo death certificate rĩ nĩ ĩrĩ hinya ona gũkĩra gĩbandĩ kĩa mũndũ wĩ muoyo nĩguo nĩ ĩrĩ hinya gũkĩra gĩbandĩ kĩa mũndũ wĩ muoyo tondũ no wathi kuoya basarĩ wĩragwo attach gĩbandĩ gĩaku kĩa mũciari kĩa aciari arĩa korwo wĩ nao ũbatiĩ ku attach gĩaku na copy ya death certificate okay copy ya death certificate nĩ tũmaga ũrĩa wĩna aciari erĩ aimwo wĩyo heo okay copy ya death certificate gũtirĩ handũ ũtangĩheo basarĩ nĩkĩ andũ aya megũkũ rĩ kaunti-inĩ na kĩrĩa maheanaga basarĩ nĩ andũ ta ithuĩ nĩ marona ĩno nĩ ndethi wekĩrĩrwo haha kũmenya mũciari ũmwe kana erĩ nĩ makuĩte a mwana ũyũ na mwana ũyũ nĩ arabatara gũthoma koguo niĩ ndionaga gĩtũmi kĩa mũndũ aoe death certificate no aingĩ maigaga tondũ matikĩũĩ bata wayo na nĩkĩo wona kaingĩ tũrũagĩra mũtumia wothe wa ndigwa ecainĩre bariũ na ikare nayo na oe death certificate ya mũthuri wake tondũ ũguo woyaga death certificate ya mũthuri nĩguo wĩtagio gĩbandĩ kĩa mũthuri gĩgatigwo kũrĩa ũkaheo marũa metagwo surrender death certificate igakoragwo nĩyo rĩu mũthuri waku mwana atwe gũthi kuoya gĩbandĩ akuaga gĩbandĩ gĩaku na akua copy ya death certificate okay koguo wĩna death certificate mwana waku ndabatiĩ kwaga gũthoma angĩkorwo nĩ ũreyumĩria na nĩ weĩtĩkĩra tondũ nĩkũ kwĩĩtĩkĩra karo gũtikorwo kwa mwaka ũmwe kana ĩrĩ mũndũ nĩ ikaraga na kwĩmena karigwo nĩkĩ ũrakuĩrĩirwo ũũ kũrathire ũũ nĩkĩ niĩ karo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ya matumbĩ na ndaingĩria mwana nĩthiĩ gĩcokereria haca ciakwa cia kawaida o ũguo ngĩcugurĩkĩra atumia aya ndigwa rĩ he mũtumia werutĩire etagwo Educate o wa gũkũ ũcio etagwo Educate and bakoragwo harĩa Green Spot akoragwo na cukuru catering baker kila kitu aheire scholarship ya gũthoma bure ati akĩnjĩra citangũgũthomithia nduka ciana ciaku itikanararĩra niĩ karo aheire scholarship na akĩhera atumia akwa angĩ atatũ akĩnjĩra gũkũhe scholarship mũke mũthome itekũmũrĩhio nakĩ mwathomeire kothi ĩrĩkũ niĩ ndathomeire catering yacenge kũrĩ wa bake kũrĩ ya mũndũ different courses but nĩ ndamatwara ningĩ na opportunity ndithia ndĩ wika ngĩmera no ngĩhota ũũ no mũciĩ itikararagĩre tũgĩthiĩ tũgĩthoma kuma hau nĩ wonete mawĩra kuma rĩu twathoma hau tũkĩ graduate nĩ kwenja rĩu cabaci ndĩrokũrugĩra cia flavor ciothe niĩ ngorwo expert wa cabaci rĩu cabaci wenda flavor yothe na mũkimo ya flavor ciothe cia ndũma cia kĩ ciothe ngorwo ndĩ expert haya na nĩ ũrutaga ũrĩ wĩra ũgetwo gũkũ gathiĩ ũngĩingĩra status-inĩ ciakwa cia njĩtaga Esther Kibe Facebook na TikTok nĩ Esther Kibe ũcio nĩguo ũrandutaga ona rĩngĩ nĩ ũkũnjĩra karo wĩ wĩra ndugĩra haya ũkanjĩra ndehera hana kũrugĩra wega na ngũrehere irio wow that's amazing rĩu akora ibarũa ici ndathiaga cia nguo ndithiaga icio rĩmwe nĩ thiaga na ndũngĩikara ũguo niĩ mũtumia ndigwa ndĩmwĩra ndũkanetĩkĩre gĩikaro ũtarĩ ciringi mũhuko nĩguo rĩrĩ nĩkumagĩra kaũndũ ũgakumĩra na nĩwe baba na nĩwe mami rĩ ona mũthuri waku rĩrĩa mwaikaraga nake rĩ ndangĩikarire ũguo atarĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake na rĩu tondũ we nĩwekĩra iratũ cierĩ rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na kanyamũ mũhuko rĩu niĩ thiaga niĩ ndicagũraga wĩra nakorwo ndĩ chef niĩ gũtirĩ wĩra thiaga erwo ndugĩra ngaruga ngetwo event rĩ ngaruga ngetwo event ngabangĩra mũndũ event ona event nĩ bangaga rĩu o hau rĩ noguo ndĩracugurĩka na atumia akwa kĩ a ndigwa na atumia ya ndigwa rĩ tũkerana tũgwĩka atĩa we rĩ wĩkaga atĩa wendagia meroni cia mbia cigana nĩ tũrĩ sako karo nĩ mũrĩ sako nĩ tũrĩ sako o bado ya atumia ndigwa ya atumia ndigwa ĩtagwo Come Together Widows and Orphans
sako ĩyo rĩ nĩguo hingũrwo rĩ nĩ ũũ atumia ndigwa makuaga marũni ũkoka kũhaibicwo mũthuri nĩ akuire no akua rũni haya no akomba mũndũ tũbia twa cukuru ta 5,000 kana 10 nyoka gũkũhaibica tukiona nĩ wega atĩrĩ tũngĩkorwo na sako rĩ sako tũrĩhotaga gũsave kanyamũ karĩa mũndũ kanini mũndũ ona rĩ nĩ ũrĩhotaga korwo mwana waku ndakaingatwo nĩguo rĩu sako ĩyo ũrĩnjĩcitaga na 2,500 na ndũkwĩrwo ũrute ciothe hamwe tondũ mũtumia ndigwa kũrĩa hinyĩrĩrĩku andũ matigana nanaga tukĩiganania andũ othe uniform wa register rĩ ithe istora ira register na 35 wa register na 35 icio rĩ na nĩ uhetwo rutha thaa ici no wambe wikie ngiri ucoke icio ingĩ ũgĩkagia kahora pole okay after hau rĩ after mweri rĩ uka save ngiri ĩmwe ngiri ĩmwe rĩ 500 nĩ saving 300 rĩ nĩ welfare nĩ welfare ndĩkũrũgamĩrĩire gwaku gũtirĩ andũ magakũgia haya 200 nĩ ma office nĩguo na sako yo nĩ thiĩte wega biũ na nĩ ya Nairobi ng'ima na wĩ windo ndũngĩingĩra wĩ windo wĩ ũmwe ũtarĩ gĩkundi kĩrĩa ũrĩ no nginya ũkorwo wĩ gĩkundi no nginya ũkorwo wĩ gĩkundi nĩguo wĩingĩre sako ĩyo nĩguo na nona no raithi kuona garanta okũ gĩtagatĩ nĩ tondũ andũ nĩ makũĩ nĩguo na leader waku nĩ akũĩ koguo no kĩheo mbeca harĩa ũgĩkua rĩ nĩ ũramenyeka kaga atĩa rĩu nĩguo thia ũgakora rĩu nĩ mwanyitana na atumia acio kama encourage ũngĩka ũũ no mũtumia ũcio nĩ aheo rũni rwa 5,000 nĩ ekũhota kũiga wĩra wa gĩbanda nĩguo haya nĩ tũrĩ uniform nĩ twĩtaga Dorcas Shining Widows nĩ twĩkoragwo twĩ CBO okay tukorwo twĩ CBO na last year 2024 ndahetwo award nĩ ũndũ wa kũrutĩra community wĩra mwega wow nice wahetwo award no ndahetwo gũkũ kwa Rachel Ruto great nĩkũ ndahetwo award Esther wetu ũrathiĩte rĩu niĩ thiĩte rĩu ngakoragwo ndĩretwo interview kũndũ ndĩrarĩ Sema na Citizen na Masari Makapombe ngĩrũĩrĩra ihoto ici cia atumia ndigwa tondũ ndagwĩkenia ingĩhoya hena mũswada ũtwarĩtwo mbunge nĩ mũmbunge wa Rarienda at least mũtumia gũkorwo na watho wa mũtumia wa ndigwa ũrĩa gũbatiĩ gũthiĩ korwo nĩ kĩndũ ndabatiĩ gũtunywo mawatho mekĩrwo ta ũrĩa gũkoragwo watho nĩguo rĩrĩ kesi ici twĩnacio nyingĩ rĩ cinyihanyihe kesi ici andũ atumia ndigwa mahanĩte kinya mũndũ nĩ ũkoraga mũndũ akĩyarĩria bara nĩguo Esther kinya ũmũthĩ no maratunywo biũ na andũ nĩ ta magĩire indo cia brother ciao cia sister ciao gũtirĩ mwana ũtatunyagwo kana nĩ mũthuri wa kwĩrwo andũ a mũirĩtu nĩ marenda indo icio kana nĩ mũtumia ũguo gũthiaga ũguo koguo mũkorwo gwakuo eheria document ciaku tiga kwenda gũcugurĩkĩrwo tiga gũtua na airĩtu house girl karo ũndũ ũngĩ mũtoĩ nĩ mahũthagĩrwo gwakuo nĩ tũkĩrĩ nyũmba na nĩwe ũĩkona ciothe egũka thekio hau nĩ Main Rose ekũruta document ciaku ciothe akĩmanengeraga no kĩndũ ekũheo yes amarutĩre document bedroom amarehere no indo ciaku ikũneanwo ũrigagwo atĩrĩ andũ arĩa matingĩrire gũkũ no aheanire oh my god koguo wega nĩ mũndũ akwĩrwo rĩ indo ciake iria njega cia hau rĩ ũyũ twarĩre mũndũ ũrĩa ũramenya ndangĩkũrũga nĩ ndirikanaga tũgĩka nawe interview watwĩrire atĩ mũndũ abatiĩ kũrĩra ũhingĩte ritho rĩmwe ũhingũrĩte rĩrĩ rĩngĩ nĩguo watwĩrire interview no na wahota gũthiĩ ũkĩrĩraga na bara thiĩ ũkĩrĩraga no nĩ ũramenya ũrĩa ũreka niĩ ngwĩraga mũthuri wakwa gĩbandĩ gĩatũire haha no na ti mũndũ wakwĩrĩirwo wanjĩrire nĩ mũndũ ũtakwĩrĩirwo no mũndũ ũcio nĩ onete kũngĩ no nona agĩũka akĩndeithia wagĩtũragia ndathiĩ yo nĩ gĩthiĩ ukoya gĩbandĩ na kĩ ciana ikoya gĩbandĩ na kĩ ciana ici rĩu ndĩna videos ndĩrarĩ na kesi mũthuri nĩ akuire no atunyire indo ciana woya na rĩtwa rĩaku koguo ciana icio nĩ cia single mother ti ciao baba nĩ akuire no we tondũ nĩ watunyirwo document ciothe nĩ iria ciana icingĩtanio na baba wao rĩ woya ciana cioya rĩtwa na rĩtwa rĩaku koguo nĩ tani Esther rĩ ciana cikoya rĩu njĩtagwo Esther Waithera rĩ ciana ciakwa cioya akorwo nĩ Emmanuel Waithera no anyita mwana ũcio no wa single mother no mwana wĩna ndethi rĩ woire ndethi ya baba wagĩthi kuoya gĩbandĩ rĩ egwĩtanio na marĩtwa mothe ma baba wao koguo harĩa nĩ ũrĩthomaga wĩ window tondũ akua ndũkaetĩkĩre ndũkerwo nĩ mũndũ wĩte cia atĩ tondũ onakorwo nĩ warekirio nĩ In-laws mũthuri nĩ akuire ndũgetĩkĩre kũregister mwana
kana nĩ gĩbandĩ kana cukuru na rĩtwa rĩaku tondũ wa gwĩtwo single mother na woka gĩkundi-inĩ gĩakwa ndigagwĩtĩkĩra. Kũrĩ mokaga nĩ matunyĩtwo indo tũbario rĩngĩ ona arĩa mamatunyire matunyaga makamatunyia indo moyaga o mamonuhe nĩ tũhotaga gũbuatĩrĩra tũkamenya arĩ moca rĩrĩkũ tũkamenya akuire mweri cigana tũkamenya ũrĩa tũkona evidence evidence no nginya ũkorwo nayo kinya ya birth certificate ya ciana tũkona nĩma we ndwarĩ wa gũthũkĩte nĩ ũkĩrĩa makiumagĩra gwakuo nago kakaiga arĩ mũtumia no ti ũguo no nginya tuonie he ũrĩa tũroraga na he ũrĩa ũkoraga kinya group-inĩ andũ nĩ moka nĩ single no ka gũkũhenia nĩ widow koguo he ciũria njũĩ niĩ ingĩkũria menye direct kana nĩma kana tima nĩma kana tima na nĩguo ũhenie rĩ ũkwendaga atĩ tarĩu ndarĩ na kesi gwakwa mũtumia ũcio okĩte atĩ nĩ widow karĩ kairĩtu kanini ngĩkoria ĩha ndethi gakĩnjĩra gatirĩ no ngĩcoka gũchunguza ndamenyire atĩrĩrĩ niĩ ndihũraga mũndũ ndĩmuthikagĩrĩria wega agoka mũcemanio rĩa kerĩ ngamũthikĩrĩria niho ndamenyire atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ ti widow no mũirĩtu ũyũ agĩaga ciana igĩkuaga ethaga handũ arĩrĩraga agĩaga ciana cigakua akagĩa rĩu agĩte wa mũgwanja makuĩte othe na rĩu agĩa na ahikaga kũndũ ahika mwana agakua o ahika kũndũ mwana agakua o ahika kũndũ akaingatwo rĩu no ndacokire kwanjĩrĩria niĩ njendaga handũ andũ mararĩra nyone tukĩande gĩa kũrĩrĩra handũ angĩhota kwĩgitia no na nĩguo ke gwakwa rĩ kau kamwe gakuĩte ta mweri ũmwe mũthiru ka mũico rĩu wamwĩrire atĩa wamũteithirie atĩa niĩ ndoire atumia akwa ngĩgathikĩrĩria nĩ yambindire tũthi gwa kairĩtu kau mũciĩ nyũmba kĩnjĩa tũraikaraga gũkũ akĩanjia gũtũrutĩra kinya nguo iria ciarĩ cia mwana mwĩrĩtu ũcio ngĩmwĩra nĩ mũnini haya nĩ tũgũkũnyitĩrĩra kinya ũhone tondũ kĩu nĩ kĩronda kĩngĩ kĩũru mũno kwanja gĩa gĩkuo na haha tũrakĩrĩra nĩ gũkuĩrwo nona bado mũirĩtu ena kĩronda nĩacokire ũguo tũkĩmũnyitĩrĩra akĩhona agĩthiĩ tondũ rĩu ndangĩgĩikara window-inĩ tũtingĩmũregister tondũ window nĩtũhe form iria tũregistaga cia window na no ĩkũnyita korwo ndũrĩ window tondũ gwĩkĩra ndethi na nĩ ĩkũbatarania yes rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩ wega rĩu nĩ wahona ndakũnyitĩrĩra nĩ ũguo tondũ ũkoraga kesi nyingĩ tũkoragwo na challenges tũkoragwo na challenges nyingĩ Karo rĩngĩ ũgakoraga mũtumia nĩaingatirwo nginya kwao mũthuri akua kwa mũthuri kwa mũtumia ndarĩ kũndũ angĩthiĩ andũ mamaingataga mathiĩ kũ na kũu nĩkuo maragĩikaraga na mũthuri wake na kaingĩ no andũ aya matuonagia wendo mũthuri muoyo acio nĩo macokaga kũgarũrũka nginya ũkarigwo hathi atĩa acio nĩo macokaga kũgarũrũka ũkonaga haika kwarĩ gũthiĩ tarĩu Karo he mũtumia ũrakuire arĩ mũrata wakwa akua nĩ matiganĩte na mũthuri akua mwana wake nĩ hĩndĩ arĩkĩrĩe kĩrathi kĩa grade 10 kĩrathi kĩa grade mwana ũcio arahetũka ciana ciatigwo kwa cũcũ ndarĩ kĩndũ o niĩ ndathire ngĩetha mũheci nũngari ngĩmwĩra nigĩrĩ harakinya ndĩna mwana niĩ ndeithĩrie mwana ũyũ ndakũhoya tu ũngĩnyonera sponsor tu mũndũ ũngĩndeithĩria mwana ũyũ ahote gũthoma ũguo nĩguo rĩu anyoniire sponsor madam mwega wa US magĩũka ngĩmatwara kũu na maratwara mwana na mwana ũcio maraiga ariuma cukuru agathiĩ kũu agaikara kũu na kinya university menake ngũria atĩrĩrĩ Esther hinya ũyũ wothe ũrutaga kũma o mũthenya gũthikĩrĩria maũndũ mena ruo mena kĩgirĩko na ndũkue ngoro no ũthiaga nginya door to door tũteithie na mũtu kana gũthiĩ to the extent of gwetha mũndũ ũngĩhota gũthomithia ciana ici kana kũrĩha bill cia thibitarĩ nĩkĩ kĩu gĩkũmotivateaga kĩndũ gĩkĩ ti mũndũ wĩkora nĩ gwĩkora wĩiguaga kinya no agakinya thayũ no kaga nginya toro nĩ ũndũ wa mũndũ fulani na nĩguo wĩiguaga ngiuga atĩrĩ connection yaku ĩkorwo nĩ ũgũkinya harĩa na ndũrahũthĩra mbeca ndĩteithie mũndũ nĩguo ndũrĩ kĩndũ wate nĩ Karo gĩkora nginya rĩngĩ nĩ kinya ndirĩga wĩra rĩngĩ nĩ weteirwo gĩbaro rũra ndũgũthiĩ wĩna kesi ya mũtumia ũyũ na mwana disability ndarĩ pamper na nĩ mwana mũnene mwana ndarĩ kandi ya disability agĩteithĩka nayo nĩ agũkorire hau ũgwĩka atĩa rĩu karĩ jino ũigua ti kĩ we mwenyewe ona ũigua ũkĩenda tu ũthiĩ ũgakora mũtumia ũrarĩra mũthuri nĩ akuire oragirwo ũigua karĩ jino ĩgũgũcukuma na no harĩ ma CEO witũ
Come Together Widows and Orphans ni atutaraga riu ngigwa handu ni ndahinyirika muno ni thiaga riu njike atia gwakinya haha niguo akanjira utongoria utongoria ni muritu na ni mwega tondu ni gwitwo wititwo ni Ngai iko no tondu haha no nginya hakorwo bado mundu urakuguide tondu andu urehagirwo gikesi gwika atia na ni kesi ya emergency na nirendeka thaa icio koguo ni njaragia na CEO witũ Come Together Widows and Orphans agatuteithĩrĩria akanjira iko geka uguo na ngafaulu taru December ni ukoraga turetha andu akuhe atumia thiguku atumia ingi kwa gutinunga sabasikaro riu kwa gwacokire tore gicagi tene twaigua sabasiko na ibo gatengera ndari kindu riu no nyira mutu ucio wa ngima ruge tondu no wamuhe wa ngano na muhe wa ngano mutu ucio nyorenda maguta no wamuhe wa ngima no maya gwikira na ruge ki ngima riu koguo ngimwe mutu wa ngano utari maguta ekuruga naki ndona muteithia niguo riu ni ukora ringi nituraheo ni urathi handu kamahoera mutu wa sabasi na maguta ukamenya igire no nginya itwarane ukamenya atirire mutumia ucio ri ahana u no riu na ndire na hirio nduri na wira nduri na mundu reka atia no riu ungikorwo wina supporter akaiga December no ni ngarugamirira atumia ciothe ni nguoya ciana igiri cia atumia aya nie ni ngunyita wakwa mwe thomithagie ni twahuthirwo na mutumia wa ndugo ngimunyitira mwana mathomo mutunye kuhota gwetha niguo tondu challenges nyingi tukoragwo karo ndakwirwo ngiuka ni ngugwita uke group-ini niguo ni ukora mundu ni oka mwe mucemani na no kurira ararira taru ndena kesi ya muiritu umwe marekete uhiki wa kinduire muthuri wake araikarite wega muno mareka wa kanitha o hindi yo aragia ndara miscarriage muthuri acokire gukorwo akuite kai oima o maria nini uguo riu ndena muiritu utari kinya mwana na muthuri ni akua koguo na tukihuria form citu tuihuragia cia smart card turenda riu atumia mundu wothe turamenya ni wa ndigwa na wigi kundi fulani smart card uri koragwo nayo wathi handu wamiruta uguo ukamenyeka wiu to nginya tindo githi kwiaria gandu keke uguo aca riu uka na smart card ukamiruta ukamionania ukamenyeka wiu good okay ekugucokie hari rugano ruria twekite hindi iyo ingi o tuhe tu update ya hari kesi wanjirite wakoretwo kirumirira ya mugunda wagurite no toguo turakiuga maundu maya magithiaga na mbere mundu akwirwo mugunda wari naguo wagurite no nduonete taitu ukinyitie ha mugunda ucio ndagurite 2013 ndagurite mugunda wa family riu ni toro ngigairwo igai aku unyenderie wanyenderia ri ucio akinyenderia 2013 na magitwira ni hindi mareka succession na tukiheana document ciothe niguo maika succession taito yake ri tondu mugunda munene twagurite turi andu atatu niguo taito yume mundu yake no ni ndia kimenya karo na ndiro kiuhigire tukanagure mugunda utari na ritorio ucio urakwenderia ndukanagure mugunda wa family matagayanite tondu ni uguturia njira ndagura 2013 ndagure mugunda matekite succession na tukirwa tene hindi me process na ria majire process ri muthurira wanyendeirie agikua akuna hari na mutumia ndari na ciana ri family yo yenyewe ri ya muthuri ni rauga niguo no tukihana katura magikara muno magethitanga gikuo niguo magayane mugunda ucio igotinyirira mathire makihitha ndiamenyire ngigeria gubuata ngigeria guthi kuhinga mugunda we orkarao ukirema magithi makiruta caution yako mutumia adigwa ni irago tondu mathire mamenya ndi na mundu urandindika ri mathire makiruta caution yako na magithi na mbere na mugunda wao riu niguo ndagikarire oni ndatetera atumia adigwa ri no ria watigwo ni mutumia wa ndigwa niguo muthuri aku akiuga ehe na gikorwo muthuri wakwa niendetie ciana ciakwa ni irarega riu nie ri ngithio gwa binda aya guku ndumaga atumia riku aya akwa nie ngimera ici ni document ndagurite mugunda na ndarihite cash na ndarihite kinya cia taito na riu kuthiete no muthuri mutumia uyu ariga ciana ni irarega na muthuri niendetie mugunda ni ura mungindeithia ni 2013 kuma 2013 karo ndurite thabari yani makiria ma miaka 10 yes last year ri niguo wakiri wakwa wa binda mwiri riu haria twakinyania ri niguo gutwara igotini mutumia ora akiuga mugunda ucio ni no nginya mwambe muhe ngiri 25 mbere ya ndimwikire transfer tukimuhe twendi akigaruruka
haiya akiuga ndegwĩka transfer mwanake wake nĩararega ũndũ kinya mwanake wake ahũragĩra thimũ akanithirĩte haiya atĩ we ugaga nĩwagũrire mũgũnda kũu gũtirĩ kĩndũ gĩaku atĩ nĩ ũrĩ transaction ĩyo ya mbeca ũkĩgũra ciothe ndarĩ nacio kinya agreement ciothe tondũ niĩ twagũranire kwa wakiri na ndĩkĩrĩ na ma witness arĩa marĩ ho gũgĩtuĩka mũgũnda twendeirio tũgĩtwara no ũguo rĩu rĩrĩa onire nĩegũtwarwo nĩegũthitangwo nĩegũtwarwo igoti-inĩ rĩ akiuga ningĩ ongererwo 5,000 icio nĩ 25 no rĩu niĩ ndirĩ na mbia tondũ ona rĩu wĩra ũrandutaga niĩ nginya gũtirĩ kĩndũ rĩngĩ ngoragwo ndĩhithĩire nĩ wĩra ũyũ ndutaga wa atumia aya wa community mũthuri ũmwe ũkũrĩte ũkũngũrĩte rĩ nĩwe warutire ngiri ciake 20 akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ici 20 ũregwatia ndũkũhe twĩnao rĩ reke ndehe ciakwa na ndehe cia ngombere Esther nĩakanjokeria twamũnengera akĩgarũra ningĩ ngĩcoka gwa binda rĩngĩ haiya akiuga mwana wake nĩarega na nĩmoete mbia nĩmarĩte na ndegũcokia mbeca aca ũguo nĩ ũru ningĩ tũgĩikara akiuga arenda 5,000 nĩ o mũndũ nĩguo tũgathiĩ na Kukarau ageke transfer na waya makiuga atĩrĩ tondũ nĩarĩtĩire twendi-rĩ no wakiri nĩambĩte gũtwĩra tũtikamuongerere mbeca arĩa makĩnjĩra nĩ athuri erĩ reke ũrute ici 5 ire ndagũkombeira nĩ ũgacokia ici 5 ticio nyingĩ gũkĩra twendi rĩu ngĩruta twendi ndaruta twendi nĩguo twathire kũrĩa Kukarau tũgĩthiĩ kwĩ wakiri na survey na tondũ mũtumia ũyũ nĩakinyĩte handũ agatuma nginya bara na mũgũnda tũkĩgũra nĩtwahetwo bara kaũrĩma tũgĩcoka ningĩ ground rĩngĩ ũgĩthondekwo na wakiri na survey agĩkĩrĩhia o mũndũ 45,000 na nĩ 45,000 plus ngiri iria twendi rĩu taitũ nĩ nyumu ĩnyitĩtwo nĩ survey nĩ ũndũ wa photo ici na iria twendi tondũ rĩu ũrĩa mwene ndagĩtĩkĩra taitũ yakwa yume kũu itacoketie na rĩu niĩ ndirĩ na araheire mweri ũmwe ngoro ndaciĩka atĩa ndamĩgĩra tondũ nĩ njikaru kũu tondũ ndekĩirwo transfer November no rĩu niĩ ngoretwo rĩu na situation ta rĩu nĩona my dad ararĩ thibitarĩ gwitũ nĩndĩmũheaga karũgano ngamwĩra atĩrĩrĩ gwitũ arĩa marĩ akũrũ kũngĩra nĩmakuire koguo baba rĩ arabu hĩndĩ ĩyo twĩrĩgaine nawe Karo-rĩ mami ndagũthĩtwo nĩ ngari mami nĩ disability thaa ici mami nĩonjire harĩa Mũrang'a andũ nĩmoĩ harĩa Mũrang'a irima rĩa gũthiĩ na Nairobi-rĩ akĩendia maembe akũrirwo nĩ ngari hau agĩkururio andũ nĩmoĩ kĩci ĩyo Mũrang'a taũni mami athiaga na cuma na andũ kũu nĩmamũĩ athiaga na cuma 2 akĩrangwo nĩ ngari ĩkĩmũkururia mwaka ũrĩkũ ena mĩaka 2 rĩu ĩkĩmuna magũrũ ĩkĩmuna spine rĩu ainwo spine rĩ no niĩ rĩu mũthondekithia nĩ niĩ ndiragia nake kiriniki ciothe ona tũkĩaria nawe mũrarĩ na baba wanyu nĩ baba nake rĩ baba nake nĩ kuona mami ũrĩa ahana rĩ akĩgĩa pressure akĩgĩa cukari akĩgĩa mũrimũ wa ngoro rĩu akoretwo agĩkoma Kenyatta no niĩ ta rĩu ira ndĩramũtwarĩte kiriniki arera mami atĩ nĩegũke wika mami tondũ mokaga nake na cuma ũguo niĩ ndirĩ na hinya wa kũmarĩhĩra kinya Uber tondũ mangĩũka nĩwe arokire araingĩra ngari ĩtarĩ ya Kenyatta arora kuma thaa 1 ndiratindire ngĩona baba ndĩramuonire thaa 7 bahati ararĩ na gathimũ ngamwĩra he mũndũ baba ena mĩaka 90 mamu ena mĩaka 80 he ciana sister ciakwa ciakuire igĩtiga acio makuire rĩu niĩ ngoragwo ndĩna atumia ndigwa ndĩna aciari na baba wanyu rĩu ararĩ ha ũramuonire ha baba ndaracokire gwĩtĩrwo Embagathi handũ ikarĩte thĩ tondũ ndĩrera ũcio wa nduthi wamuona amũhe thimũ arĩa mũiga Kenyatta harĩa traffic hau City Ice aigua hau ningĩ areciria no athiĩ aranjia gũthiĩ ningĩ ndĩramwaga rĩngĩ rĩu ningĩ okire mwena ũyũ ũngĩ wa Kenyatta wa mabathi ndahũra ningĩ hau nĩ athire nĩ ndĩratindire rĩu ngĩthiũrũrũka ũguo Kenyatta yothe rĩu harĩa ndĩramuoneire ararĩ ahũrwo mbica ya ngoro ndamũtwara ahũrwo mbica ya ngoro ningĩ gwa cukari na pressure noguo arathiaga kiriniki arabidi thaithe ndagĩtarĩ kĩndũ 5 takainũke tu anyonere baba rĩu kũratuĩka baba kinya maitho nĩabatiĩ gũthĩnjwo rĩu niĩ no niĩ rĩu rĩ ngoraga rĩu maũndũ mangĩ nĩmarani face ũkarigwo rĩu ndũrĩ na hinya wa financial ũgwĩka atĩa rĩu ũgakorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka no njugaga Ngai nĩ mwega wĩra ũyũ aheire rĩ nĩoĩ gĩtũmi na andũ njugaga Ngai akĩoya mũthuri wakwa nĩamenyaga atĩrĩrĩ mawĩra marĩa me mbere yakwa ningĩ njugaga atĩ rĩu nĩ ũkoraga Karo na nĩ njugaga ũguo na mũndũ ta rĩu he mũndũ ũkuona show ĩno aiga Esther wĩ mũnini no ũhike njugaga ona ithuĩ nĩ tũĩ no tũhike Karo nĩ tũĩ no tũhike no ndũkwĩrwo nĩ mũndũ ũkangũhikie ũthiĩte nĩguo ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ magũthumbũrire nĩ mũtũrĩre
Ndukwirwo ni mundu no uhike tonyera menyo na ithuĩ no uhike no no kihika ri ni ubati kurora atiriri uyu urakuhikia ri ahana ati haya mundu na ukore mutumia ni akuire no ndui kana mutumia wake akuite ni stress ni ma waima kwa ndogo wathie kwa mwaki koguo ri ubati no kihika ni njuga atiriri ti ati ndingihika no na ni hike na mundu rani era atiriri ti ati nguhika ndige wira uyu wa guteithia atumia ndigo ni era atiriri ni ndimateithagia no ndakiherera kirathi kiu no undeithie tuma support age Ngai ndagakirakare niguo nigetha ndukaume kwa ndogo thi kwa mwaki Esther wiciragiria mundu hana atia riu mundu ni tani ha kuingi no na mundu ina ciana na mundu kwiriirwo na bado na ngwenda kumenya atiriri ningu mutumia akuere wathire atia niguo akue ndagakorwo atiriri ngi wahurire mutumia agikue kana niwe wamuragire no nie ndirakenyo ni kiugo ate widwa ndakenyo ate ni akuireirwo no ndinenda kumenya kire kioragire ki ni ubati kindu kia mbere ukamenya atiriri mundu ni mani akuireirwo mutumia wake ni kiekire mundu uyu kuma akuirwo ri ciana ici acigite atia ciake niguo ndogutire ndi ungijira ciana cikoragwo na minerals ndumaroraga nduthiaga kuo na ni koja karo ingikorwo gitesa kana orphan muciari umwe akuite kana kinu twahitania no na basari nyingire tuheagwo na madam Esther Passaris kaingi jihoragire ciana icio orphan icio ikuireirwo acio makuireirwo tondu riri wajira uhikie na no wanyenda na ndire guest ndetikira kwendwo riu ri ndikae gukiuma ninge kwa ndogo kana nyume kwa hehothie kwa mbai ukorete ndirahota kwirihira kanyumba riu ninge kora ndathie riu nginya ndirahota kwirihira kanyumba no hana ka njokie na thi no nginya ukorwo na mundu muguteithania nake na mundu handi wakinyi ati kwa heho na riu ninge kwa mbai ni ninge ukorwo riu wenda kironda kire kia muthuri no ariraga riu ninge ukore ninge urarira te ni uhiki asa no nginya ukihika wakorwo riri karo mundu tanu njira mundu na miaka 15 muthuri akue ti ate kuhika itangihika ti ate ndiuragi no riri karo kuri mundu roka esiritie wina indo atigirwo ni muthuri nima nicio arenda gubuata amenye wina kina ki no riu nani ri ndietikitie kana wina kindu kana nduri ukorwo ukitikira mutumia ucio advantage ndiguo I agree haya atumia ingi marika ma 40s 50 ri kaingi na widows no ndima challenge agire mundu ni atige gukorwo ndugu na mwanake munini kumukira mundu kumukira mundu ni atige kurehe mwanake munini nyumba ku atigirwo ni muthuru wake oe mwanake muikarage nake gwaku ni uru na bicero ronania ni njuru mau ni mahitia na no njugaga nie mwenyewe kurehere ciana ciakwa mundu ni twamenyana na kundi mwe wega ndamarehera hau nyumba ati okagucera ni uru niguo abomenyana njiraga atumia abomenyana na mundu na kou grupu itu turi andu anini tungihika na nitwikirite oguo no ukihika rora ni ndu wa ciana ici haya wathi kundu wakora ciana ikuireirwo ri menya mamu wao ndagokira akurie kiuria niwe wina ciana ciakwa koguo ciana ici uri ugucirera niguo igukura ciui niwe mamu wao no uri ugucinyita na uri ugucinyita kinya ukuru-ini waku ciana icio nicio gikate igaguteithia niguo koguo ni njugaga I'm single and searching koguo ndi ready kuhika nima na wira uyu ndinaguo wa widowhood mundu tunginyitana nake andeithagia ni ndakima kwa widowhood no na ingiona ara matu supportaga ri makorwo muthuri na mutumia nima mugatu support tondu kiria kuhoya yani kurathimo kwanyu na mahoya matumia ndigwa na ciana cia ndigwa ri ni muri rathimagwo na kindu kinene tungimanengera ri no kumahoera ni njira mundu kindu kinene no guturie maru na ciana ciakwa tukamwira Ngai rathima karo rathima uri ungi mongerere ndakanage uru muthuri wake ature miaka mingi ndakana tigwo tanie mahoya nimo matuteithagia na no tumuheaga inyu mwe na thuri na tukahoera athuri anyu na tukera Ngai mwathani ndakuhoya ndukareke guthio ni mundu ungi amen riu nikio njugaga ni mundu wa kuhikia yamenye ndakiuma kwa widowhood no ni turi supportaga ari haria tukuhota tutikumarekia ningi Ngai ndakarakare tondu Ngai ni arakaraga gutunya kinya kiria wina kio niguo nikoguo ingihoya mundu ngihota gutusupport nie na atumia yakwa niguo na ni mwenyewe nakigwa kamugunda akwa ni kuthie karathie mama igatigathie na Ngai ni ona wira uria ndutaga no na andu ona guku ndini makio wira uria ndutaga no ani support na Ngai
amurathime na ndire muhoyagira inyuothe na ni hoyaga Ngai atuturie matuko maingi Esther no nginya ungikeneana namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ngienda one go support wira uyu mwega uraruta wa gukorwo gicokaniriria atumia ndigwa o hamwe na aria vulnerable thiini wa society undu wa keri mundu ngienda gukorwo akijoin gikundi kwina atumia ingi muno methikiire kundu na ni wagweta undu mwe nginya na athuri maremetwo nginya kuiyumiria makorwo magitariria maundu maria maragerera na ningi ni undu wa sako na ugani ya Nairobi tu ya Nairobi yothe ngamwira rutu ambitie guthi kaunti ingi ukihingura sako kwa no taru ndina gikundi mundu ndagurite south ndina gikundi ndathire ngianjia ndina gikundi ndagurite north ndina gikundi Murang'a na gikundi 45 Githurai ndina gikundi 44 na wajita ni nguka bata ni ucokaniria atumia kuma Gibau ni nguka ndimuonie mubatie gwika uu niguo mwanjie gikundi na Nairobi yothe kana haria hothe uri ni tukorwo na ikundi come together widows ni turi okundu ni turi leaders Kayore ni kuri ni ndi wa Rwesambu na 45 haya ndina wa Mathare ndina wa Rwai okundu gwothe uri ungihurira ni nguhota gu connect na leader wa kou na munyitane na widows aria angi okay wow thank you namba yako ya thimu ni 0718 47 2770 Yogucokera 0718 47 27 70 Esther Kibe. Okay. Na mundu ngikienda kurugirwo tucabacito. Na mundu ngienda kurugirwo tucabacito wega wina ageni wina birthday no ujite na ni nguka na ngurutira wira mwega na wira mutheru na ukajitaga hindi ingi. Ora hamwe ndikariganirwo ni leaders yothe Irene Karanja aya ngiothe turutaga nao wira akina Veronica akina Videria othe ara turutaga wira na akina Gladys ya Dagoretti South akina Masi andu othe akina wa Muthithi turutaga wira na othe wira uyu wa utungata wa atumia ndigwa niguo akina Emily Chanzi tutukanite kabira ciothe tie gikoya theri twina kabira ciothe Ngai amurathime muno na muthie na mbere na guruta wira uyu mwega Ngai amuheire ni wega muno wow thank you so much Esther ithuĩ ni twakena muno kwaraniria nawe na nginya kuigua ati Ngai ni ahete muturire waku direction ingi thie na mbere kuruta wira ucio igai rikoragwo riri inene iria rigwetereire matuko-ini maguka na makiria njuga kuri irathimo ikoragwo iri hithe you may never know niki Ngai agwikagira muthenya ni ugwati uriku akugitagira kumana naguo na ngakuhe grace na thayo na maundu maingi muno koguo ri ni tukuhoya aria mangihota gukunyitira haria hatingiarire in terms of mawira maria uraruta na maundu maku personal toguo atira horo wa mugunda Ngai akorwo akimateithia mahote gwika atia kugukinyira na ugikinyia ngeithi cia kirathi kuri Diana Kamande muno na aria angi othe mukoragwo nao na aria twanacemania nao twi nawe atumia ingi muno ngauga Ngai aromarathi mothe tigo asante sana kathie na mbere kuruta wira waku asante hau ni tukuhingira tabarira ya umuthi ngucokeria ngatho muno ni njitagwo Karo Kenyugo Maura ngutigire video ya mamwe ma maria marathie na mbere kuria kwa Faraja Settlers